na sector ya mbere nene muno na nĩnjũĩ kũgĩa na inegene nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Arĩmi aitũ nĩtũkoretwo tũkĩmahe mbembe cia kũhanda na bataraitha. In fact Mr. Maina, rũciũ mũrĩmi nĩ akaheo bataraitha kilo 16 na mbembe kilo 2 mũhuko umĩte Simlaw Seeds. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩtũronire tũtinahota kuongerera arĩmi erũ, nĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtarĩria nĩkĩ tũtanahota kũmongerera na maũndũ mangĩkagĩra rĩ tũkamongerera rĩ. Harĩ arĩmi tũheaga mbeca cia iria, na gwitũ Mũrang'a o mũrĩmi ũtwaraga iria he kambuni ĩtagwo Demka gwakwa Kĩru, na he kambuni ĩtagwo Kanguno, na he kambuni ĩtagwo Njire Aspedos. O mũrĩmi ũtwaraga iria kũu tũmũheaga ciringi 9,600 cia tũhũ. O mwaka 9,600 tũciganagia matĩna mana. O thutha wa mĩeri 3 tũgakũhe ici ũguo. Mbeca icio rĩ nĩtũgũkorwo tũkĩongerera arĩmi kana nĩtũgũcinina, nĩ tondũ mbeca nĩ ciaga. Kĩndũ kĩngĩ ingĩenda arĩrĩrie harĩ arutwo tũthomithagia ta county government metagwo Nyota Zetu, na twĩna arutwo marĩ form 4 arutwo 1,000 mategemeaga county tuwete thirikari ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ ũronire control of budget ngwĩciria nĩ watho ũrakiumĩte National Assembly akiuga MCA ndagĩrĩirwo nĩ kũheana kĩ? Basari. Nĩ ndĩreciria nĩ wega arĩrĩrie ũhoro ũcio, na nĩguo ciana ici cikĩrĩ form 4 rĩ tũcikĩmenyeke nĩ ũrĩa cikũkĩrĩkia thukuru, kana nĩ thukuru igwĩtiga kana nĩ atĩa. Ũrĩa ũngĩ ingĩenda arĩrĩrie nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ. In as far as nĩ twĩna nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Mũrang'a Youth Service, nĩ ndĩrona ũguo ti kũiganu. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, ta county government rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩgĩkĩra mbeũ njĩthĩ? Nĩ tondũ ayuthi 1,000 thutha wa mĩeri 2 nĩ aingĩ na nĩ ega, no Mũrang'a ndĩrona ta ĩrĩ na yuthi aingĩ mũno. Tũkĩmenya kana nĩ tũgwĩcokia sports and talent, tũkĩmenya ũrĩa tũkũnacha talent ciao. Ayuthi arĩa makĩrĩ na nduthi na nĩ marenda licenses kana tũkũmarora. Na wa mũico no tũkĩende agĩtwĩre smart city ici tũthondekete njega mũno. Nĩ mũĩ nĩ tũthondekete mataũni maitũ na njĩra nene mũno. Na ngwĩre Mr. Gatuna, rĩu mũgĩũka Kaero mũtirĩkinyaga Ndoro. Kaero ĩgũkorwo ĩhana Nairobi, tondũ Ngai ateithia nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra cabros kũu guothe, na twahota nĩ ũĩ Kaero nĩ harĩ thoko very vibrant na nĩ yaigirwo. Twĩna makinya marĩa tũrenda kũhũthĩra tũtigĩrĩre thoko ĩyo nĩ yacoka, na Ngai ateithia yacoka twake thoko andũ materiuragĩrwo. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩreyũragia, smart city ici twaka nyingĩ o Rami nĩ mũĩ Rami nĩ ciendaga maintenance. Mikakati hana atĩa ya kũ-maintain kĩ Rami ici? Ta rĩu ndakire kilomita 2 kĩrĩa-inĩ, no ndĩronire nĩ ĩranjirie kwambũka. Twĩna makinya marĩkũ ma gwĩka atĩa ma kũ-maintain? Na wa mũico nĩ ũhoro wa revenue. Mwaka ũcio ũngĩ nĩ yaririkana nĩ tuongereire kũngania kwa igoti na njĩra nene mũno. Mwaka ũyũ tondũ hihi andũ nĩ makĩhinyĩrĩkĩire rĩ nĩ tũkuongerera igoti, nĩ ũrona ta tũgũkinyia 1.5 billion. Na tondũ tũgĩtigĩtie mĩaka mĩeri nĩ 3 tũkĩhinge mwaka, twĩ mweri wa 3, koguo mweri wa 6 nĩ tũgũkorwo tũkĩhinga projections citũ ta county government rĩ cia kuoya igoti rĩ arona cirĩ ha. Na nĩ njũĩ maũndũ mau nĩ agũkĩhutia, na ndaria guo rĩu ta mũikari wa Mũrang'a, ndinaria ta mũndũ ũkĩrĩ speech-inĩ yake. Ngorwo ngĩthikĩrĩria njigue maũndũ mau nĩ magũkorwo magĩka atĩa makĩarĩrĩria. No mwena wĩgiĩ wĩra na njuge Maina, nĩ twanjĩrĩirie gũkoroga kĩndũ gĩtagwo barabara. Na twanjĩrĩirie gũkoroga barabara nĩkĩ? Nĩ tuonire atĩrĩrĩ, bara citũ itũrĩte citĩtwo maramu mĩaka yothe. Ta rĩu kwanyu Gaturi tũtiragerera bara ĩno ya posta rĩu. Ũgĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ kana ũgĩthiĩ Ũthaya ũracoka kũndũ gwĩtagwo kwa Maĩ. Na ũngĩthiĩ na barabara ĩyo nĩ ũkuona mbura ĩrĩa yaurire rĩ, barabara iria ciothe ciathondeketwo nĩ Gathee na Ndĩndĩ ciothe ciarehirwo bara. Nĩ kuga atĩa o mbura yaira yũkaga ĩgakua kĩ Maĩ. Tũkĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ tũngĩka kangĩikara makĩria? Tũkiuga tũrĩma-inĩ tũrĩa twĩhandĩte mũno, ta rĩu area ciakwa cia T-zone kwĩ area zirori cia cai itahotaga kuoya cai. Barabara icio nĩ tũrambirie gũcikoroga, onokorwo nĩ irarĩa mbeca nyingĩ
tuone kaba wike kaundu kanini gagutura ni tugikite haria mananga kuringa blue line andu acio riu ni marathie andu hetagwo Kandara Gaciriro ni mwena wa Kairo haria andu mahota kwambata na wira ucio nitugukorwo tukiruta. Tegio ni tondu mahinda ni ndeto tugikorwo no njire tuthie na mbere na no tuguthie na mbere na kumiario na governor heana speech no tu kumithurima. Castro ndenda tuinekererie tondu ndirero mahinda maitu ni mainikiriria mathia ngona ihenya muno tukinekereria reke njuge mheshimiwa ni atariria wega uhoro wa county assembly ta muno Murang'a maundu maria mara expect gukorwo na governor thiini wa county ya Nyiro na githia atia county address itu county itu ya Nyeri reke njuge thaici kiria gikoretwo gigikaria andu muno na ti wira muno ni wa Munyoro na uria andu magwika atia makuhura siasa reke njuge no ko wira ni urarutwo njuge ringi rutirataririo wira urarutwo na njira iriku ndigikwira ati wira ni rutikite no ko governor we ni akigeretie gukorwo akiruta wira no horo wa youth empowerment na kuria uhoro wa the cohorts cia internship ni akoretwo agicikirira muno na uhoro wa youth empowerment the fact that no mheshimiwa Nguni ari uhoro wa Murang'a Youth Service yakwao ni marageria gwika wega no riu muyuthi no nginya tumenye ati twarikia ko ma centralize handu hamwe twa marehe na twa mataithia ri no nginya tukorwo na other follow programs ya gukorwo ati andu acio ni twa mekira into other useful purpose tondu tutigakorwo twarikio na muyuthi ni twa muhe kana ni twa marehe hamwe tweka twakorwo na initiative alafu twage gukorwo tugifocus no horo wa guthii na mbere follow up program na cio ni ciagire gukorwo ciho wakorwo ni horo ucio wa gwethera andu mawira manaja bururi wa naja makorwo na government county government no ira take part horo wayo iga take in charge niguo welfare ginya ya muyuthi ucio athi naja igakorwo na thirikari ni irakorwo igikita igitake care of that uguo murori witu maundu ma bururi uyu ndonginya tutingimatigira ruto na tumatigire Raila Muringi ni ithuothe tuikare thi tumacire ithuothe tutingimatigira county governor governor wiki na tugitigira MCA Ngunu Maria Ika ona ithuo twita youth twita muikari murimi muhuri wa biashara mwalimu no nginya tukorwo tugitake initiative ino turi ithuothe ni horo wa governance of bururi itu ni itu turi ithuothe as a common goal na common agenda ya bururi witu wa Kenya ndero gugeithie muno umuri tu aratwirora muno witagwo Wambui wa Waweru na dereva cia Nakons chokoletio ni captain na akanyi na aria ogithe mateithanagia na Waiman kuria Nakons wabici cia Nairobi imajira ndimugeithie muno na ngethi nyingi muno Ngunu ni mwanake muratagwo witagwo Mbugo asante sana ndenda hena ndeto Castro ahutia na hindi yo gukane tukumirariria muno anake aya muroya na iretu mukamahe internship yo kana mukamahe ka project mieri kana ni mieri iri na ingi itatu ya thukuru twarikia na ciana ici turacitwarako iyo niyo tugoka kwaririria na nigetha turani tutikaoya andu tumaikio gicagi ninge ngikio ya no ninge ngiukio ringi tondu riu ri gutakire kundu uthiete na nitugoka kumiaririria na enjoy ni ndeto muko muki address muno makiria na ugetha kihonia kio korwo kwina mathina no in a minute turekerie Mr. Maina ni wega njokie ngatho ni kanya gaka mwatũhe ga gukorwo twi